Family ya Aisha Abubakar ni itarĩrio rĩa kũrathire na mbere kũrĩa maugĩte arũmĩrĩri ũmwe wao wekĩrĩte karembeko ũthiũ maraingĩrire nyũmba ya Aisha kũgerera dirisha ya riko ĩrĩa marambĩte kũruta cuma na marethaĩte na tũhiũ na matharaita mangĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ abithaa a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wameruka kuta mbili, wameruka main gate, wakaingia kwa gate ya pili ambayo ni ya mama na kuna askari ndani Masai. So vipi, tumeshangaa kuwa wale wamefika paka kwa mama, wakakata grill ya dining, wakaingia ndani ya nyumba na wakafanya uhalifu ule wameufanya. Arume aya ni maracokire maratharĩkĩra Aisha kuria maramutemire mutwe mari hamwe na mũriũ wake Hasim Hassan rĩrĩa arageragia kũmũteithĩrĩria. Thutha mutherie kwĩrwo aya ni maretharire na maratathi mari na maũndũ ma ABC hamwe na indo cia nyũmba ta thimũ, TV na indo ingĩ cia thitima, no indo gĩtũmi kĩa gũtabania gĩko gĩkĩ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Wamechukua TV na kuna mkoba wa ABC wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani, wakawacha ile mkoba pale chini. Ona ari muteme Hasim ni arahotire kuhanyukia mami wao thibitarĩ kuria marigitari mararekereirie riboti ya kuga Aisha arahurũkĩte ona atakinyĩtio thibitarĩ. Hasim Hassan no aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Premier kuria marigitari maugĩte ndarĩ ũgwati-inĩ. Rĩrĩ no borithi marathiĩ na mbere na gwethana naye kwĩrwa gĩko gĩkĩ gũkũ ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Kijana wangu Abubakar ambaye yuko sasa afadhali kidogo, yuko katika hospitali moja fulani anatibiwa na tunamwombea Mungu anapata nafuu. Abuge kuma kaunti ya Mombasa ni makomithĩtie gĩko gĩkĩ kuria maugĩte ciĩko cia ũragani na ũici nĩ icokereirio mwena ũyũ kuria morĩtie honge cia ũgitĩri tigĩrĩre kĩhoto nĩkĩonekana. Tunaambia jeshi la polisi kwamba ni lazima wafanye juu chini kuhakikisha kwamba wale waliohusika kwa tokeo hili wafanye uchunguzi wa kina, kuangalia hata majirani kama kuna CCTV, kama askari ambao wako katika maeneo karibu na hapo wanaolinda majumba, kama waliona mtu yoyote ambao wanaofikiria kwamba anaweza kuwa anahusika, ili kusudi ili jambo likome. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Nduta wa Buthia.